Arĩmi matũra-inĩ ma mwena wa mũhuro wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa mahinyĩrĩirio kũhĩmbĩria ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ nĩguo kũnyita itemi gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kũhe bũrũri bũthi wa irio. Ikinya rĩmwe tũrenda kũhoya Ministry ya Agriculture nĩ yũke ĩke studies gũkũ, yũke yuge irio ici nĩ ikũraga na ihenya nĩgetha between the rains mĩmera ĩrĩa ĩngĩhota gũkũrio na maĩ maya ma ndemu ici akulima monio, na twahota ta thirikari tũmahe seedlings manjie kũrĩma mĩmera ĩyo. Wagi wa maĩ nĩ ũmwe wa moritũ marĩa aikari amwe a Ndaragwa macemanagia naguo ona gũtuĩka rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa thirikari kwanjĩrĩria gũkinyanĩria tabarĩra ici cia maĩ. Aikari a itũra rĩrĩ ritũ nĩ aikari very hard working, kĩrĩa makoretwo makĩaga mũno mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo maĩ, tondũ sehemu ĩno itũ tũkoragwo tũrĩ nĩ sehemu ĩkoragwo ĩrĩ dry, na rĩrĩa tũngĩona ciranga ta ici kana ndemu ta ici no nyende kuga atĩ nĩ gũkorwo ũrĩ ũteithio mũnene mũno. Ndemu ĩno ĩgũtũteithia na maũndũ merĩ, kũrĩma ng'ombe, kũnyua maĩ na maũndũ macio mangĩ. Thĩna ũrĩa ũkoretwo gũkũ mũnene nĩ mũno nĩ maĩ, tondũ itũra rĩrĩ rĩtirĩ rĩragĩa na ũhoro ũndũ ũcio wa gũkorwo rĩhetwo maĩ, na ciana nĩ ithiaga gũtaha maĩ tũthima-inĩ, rĩngĩ maĩ matarĩ matheru. Maĩ nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ tondũ tũratahaga maĩ, tũratahagĩrwo maĩ kaingĩ na nduthi na mũtũngi tũrarĩhagio ciringi 30. Koguo wakorwo wĩna ng'ombe ndũngĩmĩhũnia maĩ ĩkarwara ndigania ĩgatuĩka ya gũkua. Maĩ nginya ma kũruga mararĩ ona thĩna tondũ gwĩthamba maĩ marĩa mathambia waru, maĩ marĩa mathambia mboga nĩmo tũrakĩraga handũ tũgekĩra mũhu tũgatuĩka a gwĩthamba namo nginya mwĩrĩ. Koguo maĩ nĩ tũrarĩ na thĩna mũno namo. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ George Gachagua augĩte itanya inene nĩ gũteithia arĩmi kũgĩa na maĩ ma mahũthĩro na ũrĩmi. Gachagua eranĩire wĩrutĩri wa thirikari kwenja ndemu na thiranga matũra-inĩ matiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ũgarũrũku na arĩmi matinacoka kwĩhoka ũrĩmi wa mbura tu. No nyende kwĩra wananchi atĩ thirikari nĩ ĩbangĩte kwenja ndemu nyingĩ mũno. No nginya tũgĩe na ndemu ta ici na boreholes. Nĩ ndĩretha handũ tũngĩenja borehole o gũkũ nĩgetha at least tũgerie gũcenjia ũrĩa gũtũrĩte. Arĩmi nĩ matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo gĩa kwaga maĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga makarũthĩrĩria ũteithio wa irio ona gũtuĩka rĩu nĩ gũkũgĩa na ũgarũrũku. Ngiribota Inooro TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.